thutha wa mucemanio wa guthomithia muingi ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa HIV and AIDS. Ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado, andũ ethĩ nĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na 19. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ waratarĩria riboti ĩno makĩria. Kaunti ya Kajiado ikinyitanira na thĩ yothe kuririkana muthi wa kuthomithia muingi ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS. Anyitite rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo mugĩte nĩ imwe cia kaunti iria ikoretwo na wongerereku wa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ arĩa mabutĩtio makĩria arĩ andũ ethĩ. Ambao wako under ART ni zaidi ya 80% na maambukizi ni about 3.3%. Kwa hivyo na serikali ya county imekuwa kipaumbele ili kuweza kupunguza pia infections za HIV. Athuri na anake makiurio gũkorwo na buthira ya kuthima mũrimũ wa HIV na AIDS mabida kwa mabida. Arigitani mugĩte gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arĩa mararwara mũrimũ ũyũ nĩ andũ ethĩ arĩa mabuthagĩrĩria kuthimwo. Himiza wanaume na vijana waweze kutembelea hata mahospitali na kuweza kujua hali zao na pia kujua hali yao ya afya, kwa sababu tumegundua ya kwamba wanaume na vijana ndio waendi hospitali kwa mara mingi. Kuringana na riboti ya mwaka wa 2021 ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, rũhonge rũrĩa rũrũmbũyagia maũndũ megiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS, andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 nginya mĩaka 19 manyitĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 61% kĩa andũ erũ arĩa mararwara mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ile dawa tunayowapatia wagonjwa si ya kutibu virusi vya ukimwi, bali ni ya kupunguza makali ya virusi kwenye mwili. Na kwa saa hizi kuna kitu tunaita U equals to U, kumaanisha ya kwamba mtu ambaye ana virusi akimeza dawa zake vizuri za kupunguza makali hawezi kumwambukiza mpenzi wake. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgwetetwo kũnyitirĩra namba 7 ya mabũrũri marĩa matongoretie ũgũkorwo na andũ aingĩ arĩa marwarĩte mũrimũ wa HIV na AIDS thĩ yothe. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Wadia ni riboti rutu kimurika ciĩgiĩ ũrĩmi arĩmi a Mĩraa kaunti-inĩ ya Meru nĩ marutĩirwo mũkana wa kwandĩka ciana mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũgetha mĩraa, gũkĩrĩkana ciana nyingĩ nĩ itiganĩirie thukuru thutha wa kwĩrĩkana nĩ cingĩrĩire thũgũrĩ ya mĩraa. Icigo cia ũmbunge cia Igembe nĩcio ihutĩtio makĩria kũrĩa makĩria ma ciana 30,000 irerĩkana nĩ itiganĩirie gĩthomo. Rĩu anyitĩte itemi hamwe nao athuri a kanjũ ya Njuri Ncheke, atongoria a ndini, ikundi cia mũingĩ o hamwe na arutani nĩ mathaganĩtie mũcemanio na honge cia ũgitĩri nĩguo kwarĩrĩria njĩra cia kũhĩtana na thĩna ũyũ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Igembe ya rũgongo, Igembe ya gatagatĩ o hamwe na Igembe ya mũhuro. Thũgũrĩ ya mĩraa icigo-inĩ cia ũmbunge cia Igembe ya rũgongo, Igembe ya gatagatĩ na Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru irerĩkana kũgucĩrĩria ciana nini kũrĩa nyingĩ cikĩirie gĩthomo moko na kwĩingĩrania na biacara ĩno nĩguo kwĩmathĩra mbeca cia ihinda o inini gũtarĩ gwĩcũrania ciĩgiĩ rũciũ rwao. Anyiti itemi matiganĩte hamwe na kanjũ ya athuri a Njuri Ncheke kuma Igembe macemanĩtie na honge cia ũgitĩri gwethera thĩna ũyũ kĩhonia, gũkĩrĩkana makĩria ciana 30,000 nĩ itigĩte thukuru kumana na thũgũrĩ ya mĩraa, ihiko cia tene na amwe kwĩingĩrania na ũkui wa boda thutha wa gũthũkũma mĩgũnda-inĩ ya mĩraa. Rĩu mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arĩmi arĩa marandĩka ciana kũrimutha mĩgũnda-inĩ yao ya mĩraa na kũmagiria mathiĩ thukuru. We cannot hide the fact that school dropout is highest in this region, and one of the main reasons why there is that high school dropout is because we have enabling factors like mira harvesting, which is this is a blessing we've been given by God, and we must be able to organize it. Ikifika kiwango wewe unaajiri watoto to the extent kwamba waende shule, and then you are turning mira to be, a crime. So come next year, any farmer who is going to employ children, action will be taken. Ene ngari iria ikuaga ciana na kuitwara shamba-inĩ cia mĩraa o mũthenya nao marĩ hatĩka-inĩ ya kũrirwo nĩ ngari ciao na makinyo igoti-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthara rũciũ rwa ciana iria ing'athĩirie gĩthomo. Hii lori, Probox
ambao itatumika kusafirisha watoto kwenda kwa mashamba kufuna miraa, kwamba ninakuonya hii leo hii tutachukua hatua, utapelekwa kotini, na hiyo kari yako, hiyo probox yako itakuwa forfeited to the government. Ruhonge rwa wathani wa matura rwaniriire gutavania mugururio wa kurutura arutwo migunda-ini na kumahundura irathi-ini Januari ya mwaka ukite thutha wa thukuru kuhingurwo. So tumesikizana, tutakuwa na multi-agency operation to make sure tumechana mipuka, misituni, shamba za miraa, tutoe watoto waende shule. We want to say no to child labor, and we want all multi-agencies to come in support and ensure we get out all the children who do miraa harvesting back to school. We have clear plans. There are those wale wenye ukausha vichwa wanaenda kuharvest miradi wa make coins here au atarudishwa shule cha lazima. Hamwe na ũguo aciari moritio guthuthira ciana ciao ihĩmbĩrie gĩthomo na makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ciana ciao iria irathi-inĩ igĩtunga rũciũ rwao handũ ha gũthũkũma mbeca cia ihinda inini rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthoma. Yule ambaye anaweza saidia hapa sana ni mzazi. Mzazi asunge mtoto wake, aone wakati mtoto hayuko shuleni, mzazi anasikilia. Mtoto akienda kwa mwalimu naye anasaidia huyo mtoto kusoma. Wale wana watoto wao wale wako shuleni wanjitahidi hizo starehe zingine wanjinyime, ili wahakikishe watoto wao wanapata mahitaji ya kuwaweka shuleni ili wasome vizuri. From the two major cities, the highest cash stopover is in Igembe, but you will never find where that cash stopover goes to, because there's a huge population that is not educated. So it's quite volatile, and we need now to have this community, the whole of it, getting the formal education so that we can plan our community in a better way. Kanjũ ya athuri a kĩama kĩa Njuri Ncheke yugĩte ciana gũtiganĩria gĩthomo nĩ kũracokia na thutha ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao, kuona aingĩ marahanyũkĩra ihiko cia tene na biacara cia ihinda inini. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thenge Mwangi nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ wathani wa matura gĩkundi kĩa maseneta hamwe na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei nĩ morotete ministry ya kĩgĩna makiuga nĩrahĩnga mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia kaunti na njĩra ya kwaga gũcitũmĩra kĩgĩna rĩrĩa kwagĩrĩire. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, maseneta acio maugĩte no nginyagia ministry ya kĩgĩna ĩkarekereria kĩgĩna ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo mĩhang'o ya ũtungata ĩtige kũrũgama makaunti-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, maseneta nĩ mahinyĩrĩirie thirikari cia kaunti onacio ciĩkĩrĩre harĩ kũngania mbeca matũũra-inĩ na kũnina wĩitangi, makenda wabici ya mũthũrimi wa mbajeti ĩtware wabici ciacio matũũra-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria kaunti kũramata kĩgĩna. So what we want to appeal to the counties, we have passed the money. It is now up to them to utilize the money for the service delivery to the people of Trans Nzoia and other 46 counties. Mark you, by October, according to Ministry of Treasury, by October this year, the National Treasury dispersed 158 billion to all counties. We want to urge the Ministry of National Treasury, under Article 219 of the Constitution, any money that has been appropriated by Parliament should be dispersed to counties with immediate effect. But the problem is here. As my colleague have said on control of budget, we want to appeal to control of budget to streamline the requisition of counties. And the issue of late payments, late approvals by the control of budget, and which we are going to take it up. I am going to do a statement on Tuesday to make sure that counties receive approvals at a prompt time. So I think that is what we are here for. We are here not to fight with the counties, but we are here to support the county governments and make sure that you receive your payments on time so that you can also pay your contractors. We also know that late payments now leads to the pending bills that are found in the county governments.
Gikundi kia andu akuru na atongoria ikiro ngurani kaunti-ini ya Kirinyaga ni moretie thirikari kuongerera kigina kiria makoragwo makiamukira kia akuru niguo mahote gwitiria muturire-ini amu ni matonganaga na moritu matiganite. Makiaria mari mwena wa Kanyeki-ini atongoria aria macereire akuru aya ni moretie thirikari kurugamirira marihi masha hari andu akuru kuona aingi ao matire na uhoti wa kwirihira. Boni Wathuku ni uratariria makiria. Nĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ kuma itũũra-inĩ rĩa Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central County-inĩ ya Kirinyaga na arĩa mageneirwo nĩ andũ a wendi mwega na nĩguo kũmatuga. Na gũkũ akũrũ aya magĩikia rĩtana rĩao kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa makoragwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari na nĩguo kũhota gwĩtiria kĩmũtũrĩre. No nyende ĩtũrorage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũkũigua na mĩnengere ĩrĩa tũranengwo mbeca rĩu 2,000 ona twaciga ta tũrakĩra ta kĩndũ kĩnini tũkameria rĩmwe na tũticoka kũigua ta kĩndũ twarĩa matuongerere. Thirikari ndĩngĩenda tũrorage tondũ ona mbeca iria rĩu tũbagwo atĩ nĩ 2,000 ingĩenda thirikari ĩtũrorage ona icio mbeca kwa no tuongererwe no meke wega. Nĩ ũndũ ũrĩa atongoria manyitĩte mbaru makiuga atĩ he bata akũrũ gũkorwo makĩrĩhĩrwo marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia andũ rungu rwa mũbango wa SHA. Wona mũtaratara ũyũ thirikari ĩnaguo wa SHA watuĩka wa gũkinyanĩra matuĩkae ma kũrĩbagĩra akũrũ aya mamaririkanage nĩ tondũ matirĩ na ũhoti wa kwĩrĩbĩra. Thirikari ndĩngĩmĩũria ĩtuĩkae ya kũmaririkanaga ĩkamarĩhagĩra. Na makĩria na kantino ikuo ibinda rĩrĩ mamĩthondeke wega nĩgetha mũkũrũ wothe akathi thibitarĩ ĩrĩa ĩbakuhĩ nake nĩgetha akathi akabeo ũtungata tondũ andũ maingĩ nĩ marakorwo na mathĩna maingĩ mũno ma pressure na diabetes. MCA wa Kirinyaga Bosco Gĩcangi akiuga atĩ akũrũ nĩ matũnganaga na moritũ na koguo thirikari yagĩrĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũmagitĩra na kũmarĩhĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ. Na tondũ thirikari ĩna system na data ya andũ aya othe akũrũ consinde oneka no ĩmarĩbagĩre marĩhi acio nĩguo tũbote at least kũnyibia tondũ andũ aingĩ makũra merakorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno ya ũndũire na magerie at least kuona ka kuna fund yengi iko kando tulibagire ando aya mbeca cia thibitarĩ marĩkia gũkũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni nĩ riboti ĩyo. Kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri thũgũrĩ-inĩ ya maĩ-inĩ nĩ ĩnyitĩte mbaru mũtaratara wa ũtari wa thamaki maria-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. Akĩaria thutha wa gũthũrima kĩganda gĩa thamaki kĩa Liwa Toni Mombasa, minista wa wenji wa mahiga ma goro na thũgũrĩ ya maĩ-inĩ Hassan Joho augĩte ũtari wa thamaki nĩ ũrũngaga thũgũrĩ ya thamaki na kũgucĩrĩria aigithia hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wa thamaki. We had a discussion especially around the stock assessment, which is also an important and it's a very important because we may not have investors to come around to invest in this country without information which the stock assessment needs to achieve. So this at least it's clear because many a times people are misreported out there about counting fish using billions of money. But now at least we've got the inside information that there is need to have this information about the fish in this country so that it can attract investors and also for our own policy making. And it's also an international, in our international treaties, stock assessment is necessary. The need to ensure institutions that work under us wakipata kazi wanafanya kwa haraka na kwa wepesi and in an accountable and transparent manner. The other is, remember we had a discussion in Parliament sometime about 2-3 months ago on the need to explain stock assessment further. So we came to KEMFRI particularly to be able to get a greater or deeper understanding on matters stock assessment. And I must report that we've had a wonderful meeting. We've agreed that we'll continue to work together, allow them their space to provide oversight and also guide
guide our legislative agenda and ensure that we are able to deliver on behalf of Kenya. Mwaga wa Sambaza Furaha na Safaricom nuratuikania matũra-inĩ matiganĩte ma mũciĩ mũnene wa Nairobi kuria aikari maraheo kanya ga gũkenanĩra nao mambũra-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Rekere tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Jeff Kuria ũrĩa ũrĩ mũgithi-inĩ ũcio atũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Jeff, angĩkorwo nũranjigua na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie mwena ũrĩkũ na nĩ matũra marĩkũ mũtanyĩte gũthiĩ. Thengi muno Muthoni, turakwamukira imwe kwa imwe kuma guko gugwitwo Dagureti haha kwina Fine Breeze kuria tucerete ni tondu wa Sambaza Furaha na maundu megie Safaricom. Safaricom makoretwo mena mugithi munene muno wa gukorwo magituga a Kenya aria makoretwo menao gwa kahinda ka miaka 24 na mugithi wambiriirie rucini haria hetagwo Kenyatta Market kuu nikuo mugithi ucio korirwo gikurithio ni CEO wa Safaricom ugwitwo Ndegwa na riu twi haha gwitwo Dagureti tukorwo tugithima matũra-inĩ mangĩ maingĩ kuria tukorwo tugithii na mbere na gutambia mwago uyu wa Safaricom. Turauga ni gusambaza furaha na Safaricom hii krisi. Tuna maundu maingĩ muno turamurika. Wa mbere ni horo wigie mikorere koretwo ikuo ikiya a Kenya magaikara makimenyaga ati namba ya Safaricom ikoragwo iri o imwe tu. Gutuma ndumiriri nguhi ungitumirwo henio namba ni 333. No ni gwenda muthikirire na mwiroreri wa Inoro TV ahote gukorwo akiona ahotani aria me guku ni amu kwina mburi, kwina nguku, kwina shopping, kwina mafuri, kwina indo nyingi muno iria eroreri na athikiriria marakorwo makiamukira kuma kuri Safaricom. Haha ndina mundu wi haha, karibu sana. We mwega? Ndi mwega muno, horo waku? Ndina uruwe witagwo atia? Njeta kwa mwambiri wa Kariuki, Kandamburuke. Tamburuka wega. Wambiri wa Kariuki, na ndi Muikuyu. Na Inoro ni riakwa ni Inoro. Yes. Tatureko kwina waheo ni tondu waki. Kukuda heo ni riri. Tondu customer mteja wa Safaricom. Nyendete muno nani Safaricom. Thank you. Dabiri Safaricom riri. Yale 072. Mwaka uri kucio. Ati mundu we nimekuga nimekurathimo 2000 yes. Aya ndathiaga ngagura credit umuthi uri ngombagirwo ne heago freezer ya giri imagine ndu wa kuhota kuriha. Very good, thank you very much. Kasoga heo riri gaheo ginya ona bonus. Yes. Very good. Thank you muno Muthoni. Ucio niwe muhotani witu wa mbere wa nguku guku na ni kwenda twari na murugamiriri umwe waku makuria kwa kambuni ya Safaricom nigetha hote gutwira muthenya wa muthi ni kimena ke. We mwega? Ni kwega. Witagwo atia? Witagwo Elizabeth Waithira, Kenya Ajui kuma Safaricom Limited. Na mothe twi Dagureti, twanjirie rucini Kenyatta Market, toka Dagureti na tuthiete Kawangware na Kangemi. Rucio twi mwena wa Thika Road, Kasarani Mwiki na kuu guothe. Wednesday twi Eastlands, Dandora na kuu guothe. Alafu Thursday niguo turoka mucii witu Kiambu, Wangige, Rwaka, Kirigiti, tuthie Juja na turekerie Ruiru. Ngetha Friday tugithie mwena ucio wa Rungai na kuu kungi. No mothe turera andu aitu ni thengio muno ni undu wa guikara na Safaricom. Ni tukoretwo na thina muingi muno ona economy uria kihuanite. No tukauga ni thengio muno ni guikara na ithwe. Twina 25% discount ya products itu ciothe. Mukikora gikone airtime turamuhe na 1 shilling call at 1 bob. Riu tuna discount njega muno mothe turaheana nguku, mburi, kwina airtime, kwina tukufia, kwina marithu. Koguo turamuria mweyumeria o kodwo na kuna na nikumwira ni thengio muno muma mucii wa Safaricom. Thank you very much Muthoni ni wakiigua kuma guku gwa Safaricom. Twina mwago munene muno muikari wa Kawangware, muikari wa kuria Kikuyu ni tugukorwo tugiuka kuri we nigetha tuhote gukorwo tukimumenyithia maundu ria maikarite. Uria urabatara gukorwo gika ni guikara tu wi hau ha Safaricom na maundu maku ni megukorwo makiagira. Muthenya wa muthi no twende twina mundu ungi haha. We mwega? Muno. Witagwo atia? Witagwo Joseph Irongo. Witagwo na Safaricom. No muthe toka kunengere customer itu presents ya Christmas. Atumira tumerete muno na wiki ino yothe tugukorwo area nyingi. Rucio twi Githurai, on Wednesday twi Utawala, on Thursday twi Kitengela, na on Friday twi kuria kuritagwo Ngong. Yes. Wauga horo wigie iheo hihi no hote gukorwo kihutia imwe cia iheo iria mukoretwo mukiheana. Omuthe twina nguku, twina food hampers, twina mburi turanengerane na kuna airtime. Na t-shirts nyingi muno. Andu moke othe tukumanege icio ni nyingi muno. So miaka yo 24 mukwirira customers anyu ki guthie na mbere. Tuna ofio
na tunaanza kumena thank you very much gukorwo na ithuĩ miaka yothe na in the future we are going to still be with them. All right. Yes. Thank you muno muthoni tukwamba gukinyia hauru turenda kwamba gucoka kure mwena wa Kawangware ira muikari wothe wa Kawangware eyumire nigetha hote gukorwa kiamukira bigega iheo mwaki kuma guku kwa Safaricom. Twakwira horo wegie mburi, twakwira horo wegie ngũkũ, shopping vouchers na indo ingĩ nyingĩ ta airtime. Uguo tucemanie kure mwena wa Kawangware na andu a gwitu guku kirima meyumirie makiamukira ngatho kuma kuri Safaricom. Na reke ngwire thaa ici turathie thiini wa digital ndugaikare utari na thimu. Safaricom nirakuhe mweke wa gukorwo na ciringi 500 ukarihaga ciringi 30 o muthenya na ukahota gukorwo wi thiini wa digital. Uguo tucemanie kure Kawangware. Thank you muno muthoni ngigucokeria kuma kuria muci munene wa Nairobi Kenya riu na ndikurikira ndirarikiria. Thank you muno makiria. Thank you muno Jeff Kuria ni gukorwo maitho maitu mwena ucio na guturehera riboti ona toguo akigwa Jeff akiuga angikorwo kwi mwena ucio wa Kawangware korwo ukiyumiria niguo korwo onawe ukigunika na mweke uyu wa Safaricom ikinyitania na kambuni ya Royal Media Services. No ihinda-inĩ rimwe roreri tukwamba gukorwo tukiumuka o hanini tundugathie haraya ni turacokere na mage. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Kurumirira ikuo cia ciana igiri kiumia kihituku iria iracũngĩrĩirio ni ngari ya gũkua mĩraa mwena wa ngurubani barabara-inĩ nene ya Makutano guthie Embu. Riu muingi na atongoria ni mahinyĩrĩirie ati angikorwo ngari ici itikũnyihia thibidi itigũkorwo igĩtĩkĩrio kũgerera barabara-inĩ iyo. Kuringana na ikari ngari ici ikoretwo igĩtwarithio na thibidi ya igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino. Ndeto ĩrĩa atongoria kaunti-inĩ ĩyo magĩtongorio ni Senator Kamau Murago makomithitie rĩrĩ mathiko ma ciana icio matanyĩtwo gũgatabanio rũciũ wa kerĩ. Barabara-inĩ nene ya Makutano guthie Embu mwena wa ngurubani gutire ngari ya gũkua mĩraa ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩrio guthie na thibidi ya igũrũ kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa unacũngĩrĩirio nĩ ngari ya gũkua mĩraa na kũraga ciana igĩrĩ kiumia kĩhetũku. Aikari maugĩte atĩ ngari ici ikoretwo igĩtwarwo na thibidi ya igũrũ makĩria ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino. Fare no mundu aragirwo mukira ngari cio kaitangithika hara niki gitumaga no nginya itengere ngari keke wikoragwo ikuete kia bata gukira muoyo wa mundu ana mundu agitwarwa koria ICU ni atengeragia guo no twende kumenya murana mundu muoyo wa mundu ni ndikaragwo na bata ona timona wa mbere ni makinyite ongi na ucio ndakuire thaa ici ari sawa ndio aikari itura rire tugite guti ngari one mwe kugerera njira ino na kuona ati mutho wa mathiko ma ciana ici ni muthenya wa rucio Jumaine. MCA wa Tevere Peter Karenga agicaka gikuo gia ciana ici ciari na kuri ugite ati no nginya ngari ici cietekere kunyihia thibidi hindi ria irahetukira tauni-ini ino na kwago uguo icenjie barabara kana mikuire ya mĩraa. Niĩ mwenyewe nĩngwĩrutĩra ta MCA na nĩngwĩkĩra kĩbao gĩa speed ya 40 to 50 na wona wahĩtũkia speed ĩyo ithuĩ aikari a ngũrũbani tũtigũkena nĩtũkuoya makinya marumu. Nake Senator wa Kirinyaga Kamau Murago ũrĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria makinya arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩno na mũno makĩria ngari cia mĩraa gũkũ akĩũria rũhonge rwa KENHA gwĩka mĩtũkĩ na gwĩkĩra mĩhĩnga na imenyithia na arĩa makwagarara matacũkĩrio makinya ma watho. Rĩu nĩngũiga kamera onani cia speed cia kuoyaga namba ya ngari iria irabĩtũka kwĩgakorwo kuna ngari bitukite so tumenye ngari itararugamio ni borithi turicitwo magaendi kuota niketha twiro bata wa borithi wa trafiki no iroriku tondu tegwetekera andu itumathie na mbere na gugwa ringi handu-ini ha Inoro TV kuma Mwea ngurubani kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Tukiuma kuu mwena wa Mwea turore mwena wa Gĩcũa-inĩ kuria mũhunjia wa Maigira Paul Mackenzie hamwe na ĩkwĩrwo angĩ nĩ akinyĩte igoti-inĩ rĩa Tononoka Mombasa kuria agũmĩirwo nĩ thitango cia ũragani kumana na njũragano cia Shakahola kuria mĩĩrĩ ya andũ yathikũririo arĩ hamwe na ya ciana. Mawakiri arĩa marũgamĩrĩire Mackenzie o hamwe na ĩkwĩrwo angĩ nĩ mateanĩirie mũhuhu atĩ Mackenzie nĩ akuĩte makiuga arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ o hamwe na ĩkwĩrwo acio angĩ. Mawakiri acio maugĩte cira ũcio wagĩrĩire kũhanyũkio niguo uthikiririo na ihenya niguo ekwĩrwo acio mathie na mbere na mĩtũrĩre yao mangĩrekererio. Makiria ma mĩĩrĩ 430 nĩyo yathikũririo mũtitũ-inĩ wa Shakahola gũkĩrĩkana arĩa makuire kumana na mahunjio mogomu na ma mũhunjia Paul Mackenzie.
Ota mabũrũri marĩa mangĩ koretwo ĩkĩgiginya na gĩtangĩko gĩa kũnina cuba na maratathi ma mĩnyore na nĩ ũndũ wa thĩna wa ũcenjia wa rĩera. Kĩonia kĩa mĩnyore nĩ hĩndĩ kĩraima ataaramu aingĩ toro. O mwaka mamirioni ma tani cia mĩnyore iteagwo hatarĩ na kĩharĩro na igacoka kũrekereria mĩtitũ-inĩ, iria-inĩ na mũthia-inĩ nĩ rũciũ rwitũ rũraigwo ũgwati-inĩ. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, ũthundũri mwerũ wonanĩtie atĩ nĩ kũrĩ na mũthemba wa igunyũ ũrĩa ũngĩrĩa mĩnyore no ũthundũri ũrĩa waya gũkinyia mũthia wagagu wa njĩra iria njega cia gũte mĩnyore. Thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa yagagĩtio nĩ kũingĩha kwa maratathi na cuba cia mĩnyore, ũthundũri wa kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ umĩte handũ andũ aingĩ matarerĩgĩrĩire. Thĩna ũyũ ũkĩneneha hakuhĩ o mũthenya, kĩhonia kĩhana ta mũthia-inĩ gĩkoimana na gatambi kanini gũkĩra thĩna guo mwene. Ndagĩtarĩ Fathia Hamisi nĩwe ũtongoretie ũthuthuria na ũthundũri ũyũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia mũtere wa gĩko kĩa mĩnyore na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhoti wa tũgunyũ tũtũ harĩ kũmĩtua irio ciatuo. Ceceni cia rũhonge rwa ũthuthuria wa tũtambi rwa ICIPE nĩkuo ndagĩtarĩ Fathia na ataaramu angĩ maumbũrĩte atĩ kĩgunyũ mũthemba wa mealworm no kĩrĩa indo iria cihũthagĩrwo gũthondeka mĩnyore na kĩage gũthũkĩrwo. Ũhoti ũyũ nĩguo ataaramu maroiga atĩ rĩu no ũhũthĩrwo kũnina gĩtangĩko gĩkĩ. And we wanted to see what is the benefit of this mealworm, because elsewhere another similar species, the yellow mealworm, has been used for food, for feed, and also for frass fertilizer, and also in some research it has been researched and found that it can feed on or degrade or digest plastic. We found out there was elevation of some microbial consortia in the gut that were elevated. And these ones are the same or similar to what has been found out there to be degrading plastic. Mĩnyore ĩikaraga ihinda iraya ĩngĩgabutha. No yoe kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 500 na nginya hĩndĩ ĩyo ti gũthira ĩthiraga, ĩndĩ nĩ ũnene wayo ũnyihaga. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ mawatho ma kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa mĩnyore, no na kũrĩ o ũguo tondũ nĩ njĩra hũthũ ya gũbokera na gũkua indo iria Akenya mahũthagĩra kaingĩ, no ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra nene na andũ aingĩ marĩkania nayo mamĩteaga na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Ndagĩtarĩ Fathia aroiga atĩ harĩa ũthuthuria ũkinyĩte ũrenda kuona kana harĩ ũndũ igunyũ ici cikĩhũthĩka kũhukia mĩnyore citegũtinda cikĩrekererio kũrĩa gĩko gĩteagwo kwa ũingĩ. We'll need a lot of mealworms to do the digestion. I can give you from our experimental setup where we gave it 3.6 grams of the styrofoam, and actually we had to put around 100 to 150 of the insects to feed on this. This is not economically feasible, because how many will you take of the mealworms for them to digest for you? Igũrũ rĩa igunyũ ici kũrĩa mĩnyore no cihũthĩrwo ũkũria-inĩ na ũthondeki-inĩ wa irio cia andũ na mahiũ. Wa mũthingi, gĩko kĩrĩa igunyũ ici cirekagĩrĩria gĩtagwo frass na gĩthũngũ no kĩhũthĩke gũthondeka bataraitha ya kĩmerera. Bataraitha ĩno yongagĩrĩra ikĩro cia tĩri, kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ arĩmi arĩa matuĩte matua ma gũkinyanĩria wĩra wao na njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, o makĩongagĩrĩra ũingĩ na ikĩro cia magetha mao. Elsewhere, it has been found out that there's no bioaccumulation of this plastic in the body of the insect. So they have a way of digesting it and releasing it. Our main aim is to produce eco-friendly approaches that, of course, are environmentally friendly, and also they can do the work, reduce pests and improve livelihoods of people. Ngĩribotera Inooro TV kuma labu-inĩ ya ICIPE kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegi Waweru wa Nyambura nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa gũkũrehera riboti ya Elizabeth Mwaura mũthenya wa ira ĩgiĩ ũrĩa anyitirwo nĩ mũrimũ wa HIV and AIDS na nĩ thutha wa kũnyitwo kĩa hinya nĩ nyanake hĩndĩ ya ngahĩha cia hĩndĩ ya gĩthurano na kũgeria kwĩruta muoyo maita maigana ũna, no agĩcoka kwĩtĩkĩra na rĩu atuĩkĩte barothi wa kũhunjia bata wa kũgitĩra
kwigitira kumana na HIV and AIDS na oho bata wa andu kwaga guthutukania aria menaguo. Rugano ruru tukureheire riri thi yothe irakungwagira muthenya wa kuririkana murimu uyu iria ni tariki 1 mweri wa Dithemba. Jega wa Wambui ni aratariria. Ni wagerera maya mothe hihi wokire thutha mutheriru kwitikira na ukianjia riu ukorwo ukinyua dawa no ukianjiriria muturire weru atia? Ndatuire matua ningunyua dawa icio. Kianjiria kahora tugitumwo gwa partners Thika. Acio madiraga na andu aria metagwo discordant couples. Andu aria matikaranagia, umwe HIV positive na umwe HIV negative. Tondu riu nona tutioe kugo gutiri protection ithu twahuthiraga. Riu kumania na hindi iyo ri tugithomithio kuu na ngirwo riu result cia after 1 month ngirwo strictly ni twagutuma uanjirie kunyua dawa tondu we niwe tuona uyu ndari na thina. Na reke ngwire Njenga, HIV ininaga andu ti tondu no inine ni stigma. Stigma niyo kwasa guku gwe community no itu ininite andu piu, andu kwirega na kurega kwiitikira na kurega kunyua dawa uria kwagiriire. Tondu ni riria ndamenyire ati ku avoid stress na kwaga gutinda ngeciria ati ndi positive ri ni ndina kilo 80. Riu thaici ndirang'eng'ana uria cinginyiha tondu I'm obese. 86 kgs I think. Riu nderora ngona kumbe andu aingi maruzite life ni undu wa kurega kwiitikira na makiria micii ya Agikuyu miingi muno ni mihinge tondu kinya dawa tuturaga tuhithite. Ona ndukenda imenyeke ugakoraga angi maracihitha agacihitha kinya muberethi-ini wa kioro. Ni ndaruta dawa cia mundu hau, ni angi ni kuhitha marigo-ini, angi ni kuumbura uhone ngoro ugicoka kuhonia mwiri tondu ngoro na meciria nicio ciambaga kuhona mbere tondu ngihona meciria ngoro ni honaga. HIV ndiuragaga, ukuaga ni tondu wa murimu ungi tondu HIV itumaga immune yaku ituike nini, no wanyua dawa immune yaku ndiri handu ikoragwo ina thina. Kugu kwaga kunyua dawa uria kwagiriire ku ni ku kwana nina andu tondu ugukora andu angi ni marameria dawa agatukania na njohi, angi ni maranyua dawa akanyua muthi akanina wiki kana ringi ni athi gucera. Ta youth aingi tumaruzite aya marathi cukuru cia boarding. Na ihoya riakwa riria muno ingihoya ni kuri matrons aria me macukuru ma boarding. Ni nirite macukuru maingi muno na ni nguraga matron ingi ma exposite dawa cia ciana icio. Ugakora dawa ibangitwo ndirica-ini handu haraingira riua, kugo na dawa icio mwana ucio anyuite ya muteithia. Na still stigma ya ciana iria angikorwo mwana wa cukari urehagirwo dawa ni muciari agakuneri, reke ona uria wa HIV wareherwo ri tiga kuona tari undu munene. It is still a condition like ta cukari tu. Riu andu aria ingi advice ni youth, andu aya nini nio maratuma HIV still irise muno na ni hakoragwo hena ugwati munene muno na matikoragwo moi ni watho ni ugiritie mundu kugwatia mundu HIV ukimenyaga ati unginyitwo watho no ukuohe. Koguo mundu mwamenyana abo menye status ciake nake amenye ciaku before doing anything. Na ihinda riri turaririria horo wa GBV, ni njui ni kuracario survivors a GBV. I'm proud to be one of the survivors. Na makiria ngahota go save mioyo tondu ni nderete ciana 19 with my own hands. Ngagiginyana ngetha uteithio kuri arata na no ndiramarera. Yes, I have suffered. Ni ngomborete nyumba ngingatagwo ona nyumba ino murona thaka uguo ti yako. Ni kuheo ni mundu njikare ona ni hetwo no tithi ndimweherere. Na ni njui Ngai wa iguru no ekwarie. Ngacaria gia kuria kuri arata ngetha gwa guikara. Riu na ni hoyaga Ngai tondu ni itura riu ndaumire na no kuo tu ndi mugunda ndiri hangi ni ndingicoka Njenga. Ona ndacoka kuo ona no finti njiguaga matu makwa mbu na maitho makwa monaga mwaki. Ndingihota ona ndingiona toro itura riu ndanathina ndire ndahota kuigua
thayo tongicoka kugo ni ni hoyaga tunariko muthenya umwe ni gukeyumiria mundu na njira ahe tu handu njira akakanyumba haho noko ni ka ndoro ndina mwanake wikite ru akaga tu bia cia kuingira Kenya School of Law arikie course yake ndina me university ndina ciana inya university ndina inya college na no ngenganaga na bado no guthi na mbere na ru niruo rugano rwa Elizabeth Mwaura akiuga gitumi kinene kiria gitumite we na family yake makorwo maikarite na gikeno miake yo yothe ni gukorwo ni yitikirire na muno makiria ni athia na mbere na kunywa dawa akiuria andu ethi matigetikire gukorwo magitambia murimu uyu na mambike mitaratara iria yagirire kwigitira. Ngiribotera Inooro TV kuma Gesha gicigo kia ubunge kia Limuru County ya Kiambu jitagwo Jenga Waboi. Thegi Jenga ni riboti ni rugano rwa kieha na rwina githomo kinene no tugithi na mbere kumana na kuhitukio kwa watho wa uhuthiri wendia o hamwe na urimi wa irio muthemba wa GMO ikundi iria ithomithanagia na gutwarithia na mbere urimi wa kimerera ni ciuritie thirikari kugia na mibango miega ya gutariria kuri irio icio ciagirire kurimwo na kuria ifatie gukorwo ikiendio. Ikundi ici oho ni ikoretwo ikiendekithia thirikari cia kaunti kuhitukia watho wa kuramata urimi wa kimerera niguo kugitira arimi aya a mbegu cia unduire niguo itikahuke. Ikundi iria iramataga na guthingata urimi wa kimerera icemanitie hamwe kwaririria uria mekuhotithia arimi aria marimaga urimi wa kimerera kugitira mbegu cia unduire na urimi uyu. Ni mara mingi ngoni subsidy ya organic na yet una watu ambao wana produce. Kwa hivyo hizo ndio unaona iwa na policy, hizo ndio mambo ambazo kwa policy. Issues ya inputs, issue ya production, issue ya packaging, issue ya certification na issue ya soko. Ikundi ici irenda thirikari gutaura na gutariria uria uhuthiri na ukuria wa irio muthemba wa GMO ifatie gukurio na kwendio. Indo icio igikinya thoko ni iratwarwo thoko ya GMO na ni turamenya ciumite mugunda uria wa GMO tondu na indo iria tutwaraga mabururi ma nanja ikoragwo no horo wa kurorwo kuria ciumite ihanditwo no ikuitwo ni ngari iriku marua macio uguo noguo tungienda nginya no horo wa GMO ati no tuhote gucoka na thutha tumenye ciumite mugunda fulani na nigetha muguri akigura agakorwo na umenyo. Arimi aria mayukitie urimi wa kimerera magitariria umithio waguo hari ugima wa mwiri na kumenyerera tiri migunda-ini. Twina knowledge ya kuigana ya guthomithia arimi mahote kurumirira urimi wa agroecology tondu turauga atiriri agroecology no yo njira iria yagirire ya ukuria iri mendekithitie kwamurirwo ndonyo mwanya ya kwendia magetha mao mategutukanio na magetha maria marimitwo makihuhiririo dawa nduru na thumu mururu. Oho marenda mahurwo njeki niguo mongerere riri magetha mao niguo magaikara thiko nyingi na makendia na thogora mwega ukuguna murimi. O uria mekiragira kio thoko ya andu aria marimite na madawa mahote gwikira kio thoko iria rimitwo na organic. Hamwe na maya makiuria thirikari ya county kugia na ikumbi ria kuiga mbegu cia kimerera na gucimenyerera itigatukane na iria cia muciarithanio. Handu-ini ha Inooro TV kuma county-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.